Uyu ni mutukani wa kirathi kia grade 5 na grade 6 thukuru-ini wa muthingi wa Meiri, aria maturanĩirwo mathome hamwe thutha wa namba nene ya arutani guthama kuma thukuru-ini uyu. Mbica no teno irathi-ini ingi iria ikoretwo ikinyitithanio na guthomithio ni murutani umwe, na kwa ihinda riri thukuru uyu ri na arutani ana tu, aria ni hamwe na murutani munene na munini wake. Nĩ thamĩno na thirikari kwa kũrehe arutani angĩ gũtumũrĩte marakara gatagatĩ ga aciari arĩa matinda na mathĩgi makiuga ciigana nĩ ciigana na matikwĩrorera mathomo thukuru-inĩ ũyũ magĩthiĩ na mbere na gũtharara. Mwarimũ ũcio mwarathomithirie from grade 1 to 8 hau hena kihoto, hau atire na kihoto, na nikio twi haha ta aciari nigetha thirikari ĩingĩrĩre ĩtũhe arimũ tũhote gũthomithirio ciana citũ cigatuĩka andũ anene tao. Failure to that, akorwo tũtikũheo arimũ tũinge thukuru tũthiĩ na ciana mũciĩ. Ũngĩingĩra gũkũ ũguo no wone ciana itukanĩtio, kĩrathi kĩa 1 na gĩa 2 na gĩa 3 nĩ kĩrathi kĩmwe, gĩa 4 na gĩa 5 nĩ kĩrathi kĩmwe, 6 na 7 na 8 nĩ kĩrathi kĩmwe. Kũngĩgĩkinya atĩa na nimekwenda tuthomithie ciana cikorwo ati ciana ni iranyitanira, mwana angĩigua atia, mwana wa standard 4 angĩnyitithanio na mwana wa standard 8. Aciari matariĩ ati arimũ makoretwo magĩthamĩra mathukuru-inĩ mangĩ, angĩ makahurũka wĩra thutha wa gũkinyia mĩaka na mathenya mao matigana kũihũrio, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcokia ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ ũyũ na thĩ. Aciari gũkũ nĩ manjĩtie kũruta ciana gũkũ makimatwaraga thukuru ya ihakuhĩ nĩguo kũhoya ũteithio wa junior secondary. Mweri wa kenda niguo arimũ amwe mambirie kuma cukuru uyu nondu wa retirement, angĩ makiuma nondu wa transfers. As of from then turatwĩragĩrwo arimũ nĩ tũrakirĩrĩirie hĩndĩ ĩyo yothe no tũtiaheirwo arimũ. Ona thengia ya kwĩrĩrwo nĩ thirikari atĩ mathenya mau nĩ mekũihũrio, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ugĩte makoretwo makĩinio gĩcandĩ, ũmũthĩ makĩhotha kwĩitũrũrĩra andĩki a mohoro marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ ĩkũigua kĩrĩro kĩao mathomo macokererie. Ona kũhana ũguo akĩaria na njĩra ya thimũ, Ndagĩtarĩ Albert Ngari ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani gĩcigo-inĩ gĩkĩ augĩte nĩ makũrĩ na thĩna thukuru-inĩ ũcio, ĩndĩ arimũ atatũ erũ nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria gũthomithia arutwo gũkũ kuma tarĩki 17 mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ. Thutha wa kwaga kũnyotorwo gĩthomo-inĩ kumana na wagi wa arimũ, aciari gũkũ rĩu mehĩtĩte kũinũka na ciana ciao kũngĩkinya thirikari ndĩkũmahe gũtũ. Kuma thukuru-inĩ wa muthingi wa Meiri, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.